Njikanirio ya mĩario gatagati-inĩ ka mwaho wa Kenya Kwanza na ngwatanĩro ya Azimo la Umoja ĩgĩciro rĩa Raila Odinga na mũnini wake Martha Karua mahandĩte igoti-inĩ makĩregana na kwanĩrĩrwo kwa William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua ta hotani ya gĩthurano kĩa tarĩki 9 no ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Akiaria hindi ya gwikanirira ngirimiti ya kurutithania wira na kiama kia MDG kiria kirari mwaho-ini wa Azimio, Ruto waugite ya Kenya mari na mwihoko na iture igoti na uguo gutire mundu wagiriire kuheana mukana oro wothe. Ende igoti ribatie gutigirwo wiyathi wa kuruta wira wao ta ruhonge rwihandite. There is no reason why anybody would want to lecture the judiciary on what to do. The judiciary is an independent arm of government. They have the capacity, they have what it takes to make a determination of the issues that have been taken before them. Oho Ruto nĩongereire na kuga atĩ marĩ na ũmenyo wa atĩ atongoria arĩa marĩ Azimio nĩo manyitire itemi inene harĩ kũharagania kamĩtĩ ya ithurano ĩrĩa yatongoragio nĩ Samuel Kivoito na rĩu moete ikinya ta rĩrĩ kũharagania kamĩtĩ ya Chebukati. Our competitors destroyed the Kivuitu Commission. They destroyed the Hassan Commission. They now are on a mission to destroy the Chebukati Commission. We want to tell them it is not right and we will not allow them. Nĩongereire na kuga nĩ makũregana na igeria o rĩothe rĩa ng'ethanĩri yao rĩa kũingĩrĩra mĩrutĩre wĩra ya IEBC kuona ĩno nĩ imwe cia kamĩtĩ iria ciĩrũgamĩtie. And I want to ask all concerned and all of us in this space to give the IEBC its due mandate to do its job. We give the judiciary the space and the opportunity to do their work. Kũngĩ na kuo kaunti-inĩ ya Nyandarua atongoria arĩa manyitaga mbaru kĩama kĩa UDA nĩ maikĩtie mwario wao harĩ ndereti ĩgiĩ cira ũrĩa ũhandĩtwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio. Wabunge wetu kwa ujuzi wao walipitisha wakasema ya kwamba uchaguzi wa Kenya ni form 34A. Hapo ndi uchaguzi huko. Kwa hivyo tukishamaliza kura ile inapitia hapo form 34A ndio uchaguzi. Na hata wameenda Supreme Court, yule Mungu bado ni yeye amekalia kiti, bado ni yeye amekalia. Kwa hivyo tarehe 5 mwezi wa 9 najua judiciary watatangaza mshindi alikuwa nani. Mr. Raila Odinga joined government with this understanding that they have the system and no single vote is going to be stolen because they have the deep state and the system. Now imagine they have lost together with the deep state. So that tells you the elections were free and fair. Maya magĩthiaga na mbere batoni ya Kenya Kwanza ĩtongoretio nĩ mũnini wa President Mũthure Rigathi Gachagua nĩ mathire na mbere na imatha rĩa kura kaunti-inĩ ya West Pokot mbere ya ithurano nini cia ũmbunge cia Pokot South na Kacheriba iria ciateiririo thutha wa kũgĩa na mũtukanio wa marĩtwa. Hapa Chepararia wheelbarrow tayari iko tayari. Tumeweka mhukumu. Tuweke hiyo mzee pamoja na Kosingo waende wakifanya nini? Arambe! Atongoria ya maugĩte marĩ na mwĩhoko nĩ makayũkia iturwa ici cierĩ. Kwenda kotini kufika, jaji wakaangalia yeye. Wakamuuliza mzee, tukusaidie nini na wewe ni customer yetu ya kitambo. Iko kesi gani leo mzee? Akasema, Ruto, kura yangu potea, kura yangu imeenda, imepotea. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.